Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kuruguria kambiini cia kĩama kĩa UDA, ambunge maugĩte nĩ mahĩtia President Uhuru gũkĩrĩra Ruto kuona nĩwe wamũtirikire ona thutha wake kũmũteithĩrĩria kũiyũkia ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. Na mũthingi wa nyũmba ĩno nĩ mũndũ ũgwĩtwo MCA, na nĩkĩo tũrenda tũrute kĩo, tuongerere kĩo na Ngai ateithie itĩ ciothe 35 to ensure ni twarehe thĩinĩ wa UDA. Reke Wanjiku atigirwo kamweke ga guthuthuria atongoria tutekũmacagũrĩra, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thĩinĩ wa kĩama gĩa Kenya Kwanza ũka kana wĩ governor kana wĩ MP kana wĩ MCA ketucemania harĩa irebe-inĩ nĩgetha Wanjiku aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩmwagĩrĩire. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte nĩ makoretwo mahete mũtongoria wa bũrũri gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, akiuga ngeithi gatagatĩ gake na mũtongoria wa kĩama kĩa UDA Raila Odinga nĩcio ciaharaganirie thirikari ya Jubilee. Ngwenda andũ othe mamenye gũkũ Murang'a county gũkũ nĩ yellow, na gũkũ Murang'a county gũkũ nĩ hurubarũ. Mũthuri Mũgathe Kimani wa Mũmbi ũrĩa ũrathire araimwo tigiti nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ aronire nĩ wega oke mwena wa kĩama kĩa UDA, tondũ kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrahe kĩndũ gĩtagwo kamweke, kĩndũ gĩtagwo democracy. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kandararis Wahome nĩokĩrĩire mũtongoria wa bũrũri kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre. Akĩaria ihinda-inĩ o rĩu, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra nĩ augire ona thengia wa gũkorwo nĩ mahete President Uhuru Kenyatta gĩtĩo harĩ bata ahũthĩre gĩturwa gĩake kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri. Kura cia kauntĩ Kenya ako nĩ milioni 5 kana milioni 6. We must make sure that the turnout onako tũgũthiĩ door to door nĩgetha to make sure we deliver above 90%. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩkundi kĩa atungatĩri nĩ makũmithĩtie njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũraheirwo example njega mũno na ya bata nĩ mũthuri ũrĩa wĩrĩgĩte gũtũtiga wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ. Mwai wa Kĩbakĩ ndacokagia maũndũ o ũguo tondũ nĩ moka, no ekaraga thĩ agacagũra ũndũ ũrĩa ũngĩteithia bũrũri, no maũndũ arĩa matangĩteithia bũrũri auga iyo ni bure. Atongoria nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra bũrũri wĩna thayũ, na rĩakinya ihinda rĩa kũneana wathani akaneana na njĩra ya thayũ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya marĩ hamwe, makiuga nĩwe mũtongoria wa bũrũri na nowe ũngĩrehe ũrũmwe. Nĩtũroria atongoria othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ moe ũhoro wa thayũ wa bũrũri tondũ wa gwĩkĩrĩrwo mũno rĩu mbere ya gĩthurano na ihinda rĩa gĩthurano ona thutha thayũ no mũhaka tũwĩkĩrĩre. Anakuja pande hiyo. Maya magĩthiaga na mbere, wakiri Lawrence Karanja nĩwe wamũrĩtwo gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũseneta kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũnyitane inyuothe tu support arĩa maheirwo tigiti wa Jubilee na twake kĩama gitũ. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ araugire atĩ nĩ akũnyitĩrĩra tutwarane nake nĩguo tuhakikishe atĩ gĩtĩ gĩa Senate nĩ kĩaingĩra Jubilee. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa mũcemanio gatagatĩ ka ateti arĩa mararĩ na nyota wa gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ, kũrĩa amwe ao mateanĩirie matanya mao ma gũkahũranĩra gĩturwa gĩkĩ ta andũ kĩũmbe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.